ya isera ria King Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla nacio ari tariki 31 mweri ari wa kimera kia mwere ngai kunyita ugeni gukumenyithia maria makihandikite na magakiyumiria icuri itiganite guku bururi-ini wa Kenya no mbere ndaya matemu. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wenye wanakuja kushiriki kanisa hii si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Gunia 26 ya bangi guikio ngono mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado. Muthamaki Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla kwambĩrĩria icera rĩao rĩa nduku-inya bũrũri-inĩ. Na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũtĩtĩrithia kũgacĩrithio gwa thayũ hĩndĩ ya igeranio icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Baringo. Na mĩario ya ũiguano gũcokereria na nĩ thutha ya kamĩtĩ ĩno kwĩthũrima mendekithia matiganĩte. Tukagukira na njira ya imwe kwa imwe nenda-ini cia ukinyaniria gwa Facebook ni @muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, ni ngikwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na ciĩgie icera ria muthamaki King Charles wa gatatu na ni ati muthamaki wa bururi wa Ngeretha King Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla umuthi ni maikorirwo makinyitwo ugeni na njira ya mwanya muno thingira-ini wa iregi ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na mutumia wake Mama Rachel Ruto na kuria maikorirwo magicerio mugunda-ini wa Uhuru Gardens na kuria maikorirwo makigia na mweke wa kuigirira mahua hari kana hari mbirira ya jamba imwe ya mau oho ni maikorirwo magicerio kundu gutiganite aita mugunda-ini wa City Shamba kuria maikorirwo makionera maundu matiganite ma urimi. Ni riboti mwandiki Tuticege wa Njohi agitinda akirumanirira nayo na agituhingurira mohoro maitu na riboti ino. Kuri thaa 4:49 ruciini rwa umuthi muthamaki wa bururi wa Ngeretha King Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla ni mamukirirwo ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mutumia wake First Lady Rachel Ruto thingira-ini wa iregi muciĩ-ini munene wa Nairobi guku bururi-ini thutha wa gukinya ndagĩka nini tu mbere ya thaa 5 cia utuko wa gukio umuthi icera-ini rĩao rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra kuria maramukirirwo ni nyabara wa maminista hamwe na atongoria angĩ a ũbarothi wa Ngeretha thutha wa gukinywo ni ndege ya The Royal Air Force kiharo-ini kia ndege gia kimabũrũri kia Jomo Kenyatta. Thutha ũcio King Charles wa gatatu ota mutugo ni athurimire baridi ya mbirarũ cia ũgitĩri na makiria ni ũndũ wa gĩtĩo gĩake arathukirio nduthuki 21 o kũu thingira-ini wa iregi. Kumania hau ni mohire thabarĩ nguhĩ nginyagia uri-ini wa Uhuru Gardens kuria igireire mahua kaburi-ini ka jamba itoĩkaine ya mau na thutha ũcio mekinyia haria wiyathi wa bururi wa Kenya wanĩrĩirwo mwaka-ini wa 1963. Makiria muthamaki uyu wa Ngeretha no agĩire na kanya ga gwikinya mugunda-ini wa City Shamba uria uri thibitarĩ-ini wa Mama Lucy guku Nairobi na guku onekana agĩtarĩrio ni maabitha a urimi maundu maria matabanagio kũu kuona ati mugunda ũcio uri magwo irio cia kĩmerera migunda-ini. Oho thĩinĩ wa Nairobi Garage King Charles wa gatatu no agĩire na kahinda ga kwĩrorera ũthundũri ũrĩa ũthundũrĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ũgĩkuruhana na maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera. Ona kuri ũguo bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha ni mekiranĩire ngirimiti ya gĩthomo muthenya wa umuthi mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio library-inĩ ya Eastland ni minister wa gĩthomo Professor Ezekiel Machogu hamwe na minister wa maũndũ ma nja wa bururi wa Ngeretha James Cleverly nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩa kũigana. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ni ngatho Chege wa Njohi ni tondu wa gutuhaririria riboti iyo igie icera ria King Charles ciĩgie icera riake ni ati muthamaki Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla icera-ini riao ria guku bururi-ini ria nduku 4 ni magitanyitwo gukorwo magicera kana magicera kundu gutiganite guku bururi-ini. Oroho
nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩgĩa na gĩikaro na atongoria ngũrani kana kũrĩa nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyia kĩririkano-inĩ kĩa mũhotani wa ngoga ya marĩa matũrigicĩirie mũndũ gũtuti wa Ngarĩ Maathai. Riboti ya mwandĩki Tuti Mũcwe wa Maina. Muthamaki Charles wa gatatu thutha wa icera rĩake muthenya wa umuthi ena rugendo rungi rwa thikũ ithatũ nĩguo gũtiriha thikũ 4 iria gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra. Mamwe ma maũndũ marĩa mamũrehete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũkũria wa mabũrũri merĩ ũrĩa nĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha, ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha, kũmũrĩka maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera hamwe na kũrumia maũndũ ma ũgitĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha. Makiria Muthamaki Charles wa gatatu nĩ erĩgĩrĩirwo gũcemania na kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na mũtongoria wa bũrũri na mũtumia wake, atongoria a ndini, arũgamĩrĩria makambuni, atongoria a mbeũ njĩthĩ, atongoria a ũrũmwe wa mabũrũri, mbeũ njĩthĩ, atongoria a thirikari hamwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ arĩa merutaga hamwe na mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha. Oho nĩ erĩgĩrĩirwo gũkinya igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa mũhotani wa ngoha ya Nobel niwe wa Ngarĩ wa Maathai ũrĩa wakumĩtie kũramata marĩa matũrigicĩirie hamwe na mwarĩ wa Ngarĩ Maathai niwe wa Njĩra Maathai. Icera-inĩ rĩrĩ King Charles wa gatatu na mũtumia wake Queen Camilla nĩ merĩgĩrĩirwo gũcakerwo na mĩtangĩko ĩrĩa yagomeire a Kenya rĩrĩa marũagĩra mbara ya wĩyathi. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo. Nĩ ngatho na Ngai kũhoya thĩ njota ũrĩa ngwĩkũrĩte nĩ riboti ya mwandĩki Ng'endo wa Njogu no ti Mũcwe wa Maina ta ũrĩa ngwĩkũrĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ o icera rĩa mũthamaki wa gatatu kana mũthamaki Charles wa gatatu bũrũri wa Ngeretha nĩ atĩ icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ kana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩigĩte a Kenya aingĩ na mwĩhoko na makĩria kũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ kĩa mau makĩrĩgĩra atĩ nĩ magĩkorwo hihi magĩtigĩrwo marĩhi maruo rũrĩa magĩkorirwo makĩgerera na ona njiaro iria ciao kana cia arĩa magĩtigarĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo kana bũrũri ũyũ wagĩkorirwo ũkĩgwatĩra wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Riboti ĩno ĩgiĩ matanya ma a Kenya nĩ tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti Mũcwe wa Maina. Mwaka-inĩ wa 1952 nĩrĩo mũirĩtu wa mũthamaki wa Ngeretha ekire icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ na ũndũ wa mwanya hũgũkĩire Ngeretha arĩ ta mũthamaki kumana na gĩkuũ kĩa mũthamaki George wa gatandatũ na ũrĩa warĩ ithe. Rĩu thutha wa mĩaka ĩtakũnyihĩra 70 mũthamaki Charles wa gatatu nĩ acerete gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa nĩ mũriũ wa mũthamaki. Rĩu njamba cia maumau-inĩ na matanya atĩ nĩ ikũrĩhwo kumana na mĩtangĩko ĩrĩa magereire hĩndĩ ya ũthamaki wa mũkoroni ũrĩa watunyire mũndũ mũirũ ũtonga wa ithaka na mĩgũnda mĩnoru, kũrĩa imwe yayo ĩcarĩ yacokio nginya ũmũthĩ. No na gũkĩrĩ na ũguo njamba ici gĩtongorio nĩ Mũkami Kĩmathi nĩ ciohandire cira igoti-inĩ tanire na makĩrĩhwo mwaka-inĩ wa 2013 mũigana wa pounds 20 cia Ngeretha iria ciakinyĩire andũ akũrũ matakũnyihĩra 5,000. Ĩndĩ bamĩrĩ nyingĩ cigĩtigwo na thutha, rĩu ikĩhocia mwĩhoko wao icera-inĩ rĩa mũthamaki Charles wa gatatu gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia ya Queen Elizabeth gũcera gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1973, ũndũ wa kũgegania nĩ atarirwo ndakarĩrĩrie ũndũ o wothe wĩgĩmaine na njamba ici cia maumau, kuona Mũthee Kenyatta nĩwe warĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩu na arĩ ũmwe wa oho aya, ũndũ ũrĩa kwa rĩu njamba ici citihutĩtio icera-inĩ rĩrĩ. Gũkĩrĩ na ũguo aikari a Nanyuki nao arĩa mahĩrĩirwo nĩ mũgũnda wa mũigana wa eka 12,000 kũhetũkĩra igeria rĩrĩa rĩathire ũru rĩgĩtabanio nĩ mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩkagĩra monanio mao gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2011. Onao rĩu maikĩtie rĩtana kuona gũkinyanĩria na rĩu matirĩ marĩhwo hathara yao, magĩtigwo ona matanya na icera rĩa mũthamaki Charles gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo mũkawa wa Treetop ũrĩa Queen Elizabeth aikarire hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, aikari a mũiga gũkũ arĩ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marenda ũririkanwo kuona mĩhang'o ya mũkawa ũyũ nĩ yathararire, makĩenda ũriũkio nĩguo kũheana mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yagĩte
uthiru ro no ruiguagwo ona thengia wa gukorwo turorete gukungwira miaka 60 kuma twigwatira wiathi ngiribotera Muthingi TV riakwa ni Maina wa Mucwe. Nĩ ngatho Mucwe wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ matanya na kana matanya na makĩria kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mau. Tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mawoni ma Akenya igũrũ rĩgiĩ icera rĩa mũthamaki ũyũ wa Charles wa gatatũ na mũtumia wake Queen Camilla gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa nĩ rĩgĩtumũrĩte mawoni ngũrani kũrĩ Akenya kana gatagatĩ ka Akenya. Mamwe ma mawoni oro ũndũ ũmwe na mendekithia nĩ makĩria igũrũ rĩa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩkĩnyihio, oro ũndũ ũmwe kana na ĩrĩa na kana magĩkorwo makĩrũmbũiya na makĩria gĩkundi kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Reke tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra mamwe ma mawoni kuma kũrĩ Akenya. Mũthamaki Charles wa gatatũ na mũtumia wake Queen Camilla nĩ mokĩte bũrũri-inĩ Kenya na nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani mwingi wa Kenya gũkũ kaunti ya Nairobi. Nafurahia kuwa Mkenya kwa ujio huu wa Malkia na mfalme kutoka Uingereza. Kenya nasema one, we are blessed for that, na tunawakaribisha sana hapa nchini. Na kwa nchi of course kuna matarajio, lakini kwangu kibinafsi natambua kazi ambao wanafanya kwa kulinda wanyama, na kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nafanya na shirika inaitwa Bururi East Africa, na tunaangalia masiraha ya wanyama ambao wanapuuzwa, na najua mfalme na Malkia haswa ndiye champion na ndiye champion wa kuangalia maslahi ya wanyama. Kwanza kama kwa Queens hizo tunatarajia watakuja na maendeleo mapya ambao watu wa Kenya watafaidika kupitia wao. Second thing, gharama pia zitashuka jinsi itakavyokuwa, pengine mambo yatakuwa yamebadilika kwa sababu wengi sana sasa gharama imekuwa iko juu. Sasa tunaomba mnapokuja Kenya siku ya leo, sisi tunatarajia kwamba sisi pato ni kama tumetekwa nyara, kwa sababu mali zetu zote hao watu walichukua. Kukuja kwenu wacha tuone agenda ya watu wa Trans Nzoia. Jina naitwa Ann. Matarajio yangu ni kwa wafalme wakija wataongea kuhusu madhara yenyewe yalifanyika wakati wa ukombozi, ili tuone kama wenye waliadhalika watasaidika, na pia tutaongelea kama wataongelea kuhusu kulima, kuhusu majani chai, kuhusu kahawa, ili tuone pia hao wakulima kama watafaidika kwa ukulima wao. Wetu wanapokuja hapa Kenya tunafuraha, lakini sisi tunaomba ya kwamba kuna viongozi ambao walipigania uhuru kutoka huku kwetu, haswa katika jamii ya Waluya. Tunauliza ya kwamba anapokuja ana mpango gani kwa hao watu ambao walipigania uhuru katika mlima wa Chetambe, na hatujai sikia wakiwataja, wanataja tu watu kutoka mlima Kenya, kwani mlima Kenya ndio ilipigania uhuru pekee. Mwenge umwe ukienda King Charles akorakirithira menyamaro iria matungiire bũrũri wa Kenya. Ngiribotera Muthingi TV, ndetagwo Mwende wa mbere. Nĩ mwandĩki Mwende wa mbere na kũrĩa korirwo agĩtũngana na Kenya gũkorwo akĩmenya kana tukĩmenya ũrĩa kana woni wa Kenya nĩ ũrĩkũ, na no gũkorwo ningĩ ũkĩaranĩria na niĩ ona ũkĩnjĩre hihi woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa icera rĩrĩ rĩa mũthamaki Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla, no kũgerera nenda cia na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgĩtambara ndũmĩrĩri yaku. Rĩu tũgĩtigane na ciĩgiĩ icera rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ igeranio iria iragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ igeranio ici cia KCP oro ũndũ ũmwe na KPSEA nĩ cigĩkorirwo ikĩingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa arutwo magĩthiĩte na mbere na gũciĩkarĩra ũmũthĩ magĩka kana ithomo rĩa science oro ũndũ ũmwe na gĩthweri. Igeranio icio rĩu igĩthiĩ na mbere oro wega itarĩ na mĩhĩnga o yothe macukuru-inĩ maingĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Tibacia wa Wanjĩrĩ. Nĩ mũthĩ wa kerĩ wa igeranio cia KCP hamwe na KPSEA iria irakorirwo ikiambia mũthĩ wa ira, arutwo makiambia na igeranio cia mathabu na gĩthũngũ, rĩu ũmũthĩ magĩkorwo magĩikarĩra cia science na gĩthweri, igeranio iria irathiĩ na mbere o wega cukuru-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nginya arutwo arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ hamwe na arĩa marakorirwo makĩgĩa ciana onao magĩikarĩra igeranio icio.
Thengia wa igeranio cio gukorwo igithie na mbere wega cukuru-inĩ nyingĩ, icigo imwe nĩ ikoretwo na mĩhĩnga mĩnene ya gũkinyeria arutwo igeranio ciao mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ icio na ĩkahinga bara, noguo gũcerithĩria igerio icio. Rĩu thirikari ĩkĩranĩra gũtwara igerio icio kũhũthĩra ndege nĩguo kũnyihanyihia mathaa marĩa arutwo magũcererwo kwambia igerio ciao. We are adequately deployed and we have a number of choppers there. Marsabit also there was some little rain, but again we have also deployed 2 helicopters into that region. Rĩrĩ tũrĩ nduko ya kerĩ ya igeranio icio. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang augĩte ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere kũgacĩrithio gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na wĩici o wothe, hamwe na gũtigĩrĩra arutwo matigũkorwo na mĩhĩnga o yothe hĩndĩ ĩno ya igeranio, mũno kũrĩ arutwo arĩa marĩ mĩena ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩro cia mahinda kwa mahinda nĩ itoi na aici a mahiũ. And we shall not allow anybody to mess up our children. And that's why we are working as a multi-agency team to ensure the security of our children is protected. Rĩrĩ tũraugĩra ũhoro mũtaratara wa 844 na kĩrĩ kĩgeranio kĩa mũico gĩa KCPE gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte hamwe na makanitha no marathiĩ na mbere kwendithĩria arutwo othe hotani magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao handũ-inĩ ha mũthingi gũbacia wa Wanjere. Riboti ya mwandĩkĩtwo Tibacia wa Wanjere ĩgiĩ kana igeranio iria iragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri nĩ aragĩtũhe mweke twĩko tũgĩkĩria oro hanini kũririkania mbere na kũaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook na kũrĩa Murugi TV wakĩrĩka kũrĩa namba ya WhatsApp 7945442 nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũga mĩtambo nĩ yamu nĩ ndĩracokeria na mangĩ maingĩ. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Mũndũ o wothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba, no nĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha na nĩguo ngoro yake ĩiganĩre. Na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya waki na ũgemu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na kambuni ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Afrika irathĩro na ĩrĩa ĩkũhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mũgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wairimu wa Kimani nguhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugĩire gũkũ na Vision Capital gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators,
MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. tugicokeria na riboti ĩgiĩ mĩario ya ũiguano na nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya budget nĩwe Margaret Nyakango nĩ akiugĩte atĩ nĩ kũrĩ na ihoro rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna na rĩrĩa rĩcũngĩrĩire kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wake kũhithĩria atĩ mũcara wake no wagĩkorirwo ũkĩongererwo na maita matatũ nĩ rũhonge rũrũ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano nĩ akiugĩte atĩ kana nĩ akũmithĩtie maabitha rũhonge-inĩ rũrũ rwa kĩgĩna nĩ kĩrĩa ũtheri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. We have suffered a long time from poor forecasting, and this is an area, please, I would ask the committee to talk to the National Treasury on a very serious note. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for consolidated fund services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid. I am the only state officer in my institution. So there's nothing like confusion there. I'm all alone. So I asked them, why is the budget showing 3 times what my annual salary is? And it was like that for all the state officers. The spending to particular outcomes is done properly. Then I think we'll be home and dry. These people are going to turn around the economy by spending and therefore paying VAT. So if you have happy farmers, you will have a happy country. For me, that is what I would say. It's also clear that the income support that government gives through cash transfers is insufficient, both in terms of the number of people covered and the amount. So even without necessarily changing the amount, basically expanding it to say 1-2 million other households is all affordable. 8 billion shillings for the top, the bottom 25%, that's doable. It's not too much money, and it would have substantial effects, basically even in cohesion. In a way, because it seems as if the import declaration levy is levied on the CIF, cost, insurance, and flights. So as the price of international prices go up, similarly, this also goes up. Tutigane na ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgitĩri na mathomo kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro, na nĩ atĩ mathukuru marĩa makorirwo makĩhutio nĩ wagi wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩtũngio matharĩka matiganĩte na marĩa magĩtabanagio nĩ itoi na makĩria cia ũici wa mahiũ mwena ũyũ. Nĩ maitanyĩtwo gũkorwo magĩcokeria mĩhang'o mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, nĩ kũringana na gavana wa kaunti-inĩ wa Pokot ya ithũĩro Simon Kachapine, na ũrĩa ũkiugĩte atĩ Kenya o mũgwanja nĩ magĩkorirwo makĩhingwo kumana na tharĩka ici cia itoi. O nĩ thutha wa atongoria a kaunti ya Pokot ya ithũĩro gũkorwo na mĩario ya ũiguano arĩ ũhoro wa ũgitĩri nĩguo kũnyihia ngucanio na gũcokia thayũ nginya mathukuru-inĩ. Gavana wa kaunti ya Pokot ya ithũĩro Simon Kachapine nĩ atarĩrĩtie ũrĩa wagi wa ũgitĩri ũmũrakarĩtie na nĩ eranĩire ata atongoria a kaunti ĩyo nĩ magũcokia thayũ nĩguo ciana ihote gũcoka mathukuru-inĩ. Ruto, nafikiri hii mambo ya kutokuwa na usalama nafikiri itaisha mwaka huu. Mwaka huu ujao tumeisha. Na nimesema sisi na viongozi lazima Januari ile mashule yote ile imekuwa Boys pesa pale
sabul moja na nyingine yote tunasema tufungue. Itua rĩa kerĩ kĩhĩmbĩrio nĩ mũmbunge wa Sigor Peter Lokachapong ũrĩa ahinyĩrĩirie mĩario ya iguano gatagatĩ ga kaunti icio. Nĩ tũrenda ũgitĩri na ũcokio mbere ya mwaka ũyũ ũthire nĩguo oigire. Iko tu mambo ya ukosefu wa usalama kidogo hapa kati na majirani Marakwet na ni watu wachache. So tunataka kuunga mkono Mheshimiwa Rais wakati anasema lazima hii ishe. Tunataka kusema hiyo maneno lazima tumalize kwa pamoja na lazima ishe katika serikali hii. Kila siku. Ya pili, tuishi vyema na marafiki na majirani wetu. Kaunti ya Pokot nĩ ihutĩtio mũno harĩ ngucanio cia kĩndũrĩrĩ na ũici wa mahiũ. Atongoria aya magĩtũmĩra njĩra cia kĩrĩu gũcokia thayũ. Tera Mũthingi TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere. Nĩ ngatho Mwende wa Mbere nĩ tondũ wa riboti ona rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ maabitha a borithi kuma Ungataro Ngai gĩcigo kana gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makĩhithũrĩtie makonia 26 ma bangi na ĩrĩa ĩkũhithĩtwo kanitha-inĩ ũmwe ũĩkaine ta African Bay kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ James Tari nĩwe wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga atĩ mahithũririe ngonia ici cikĩhithĩtwo kanitha-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũtio wa Mbui wa Maina. Maafitha a borithi kuma Ungataro Ngai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mahithũrĩtie bagiti 26 ya bangi kũrĩa indo cia thitima na ng'ondu igũthĩnjĩtwo ikorirwo kanitha-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mũnini wa kamishona ya Kajiado ya Rũgongo James Tari augĩte atĩ hĩndĩ ya kũhũra birigiceni kanitha-inĩ ũyũ nĩ makorire indo cia makĩria ma ciringi milioni 6 kũrĩa ekwĩrwo erĩ maikirio ngono. Oho akongerera atĩ bangi iria mona itwarirwo ceceni-inĩ ya borithi nĩgetha ũthuthuria makĩria wĩkwo. Kushirikiana na wananchi tumekamata bangi magunia 26 na gunia moja iko na wanazita stones kama 40. So you can imagine the worth of the bangi ile tumekamata. Kuringana na aikari, ng'ondu iria igũthĩnjagwo nĩ ya mũikari wa kũu na hĩndĩ ĩrĩa makũmĩethaga nĩguo maingĩrie icio na mamĩkora na hau mahũra riboti kũrĩ borithi. Nikaona mbuzi ninamjua na ni mzee wa area hii miaka mingi na mbuzi mingi sana. Rĩu aikari morĩtie maabitha a borithi kũrora ndeto ĩno na kinyi kuona ũici ũyũ nĩ ũrehete warĩ mwarĩ na makoria aici aya moererwo makinya ma kĩwatho wona manyitwo. Kujaga hapa inakujaga magari ile kubwa kubwa ya kubeba hii bangi na wanakula hiyo nyama tu, hata wako na friji hapo ndani. Kama kware hii imekuwa baya na wale wahalifu wote wako hapa, hata serikali inawajua tu, si ati hawajulikani. James nĩoretie aikari a mwena ũyũ maikare maitho na mahũrage riboti kũrĩ borithi kũngĩgĩa na kamwena-inĩ ka ũici rĩngĩ. So but tutakuwa careful zaidi, tutamulika zaidi. So already tuko nayo but tunachunguza one by one. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Tũtigane na icio ciĩgiĩ kũhithwo gwa bangi ngoreria ciĩgiĩ thogore ya ciana na nĩ atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũgĩ ciĩko cia wongerereka ya wendia wa ciana na makĩria mwena wa Naivasha o ũndũ ũmwe na Girigiri gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru. Kũringana na riboti kuma igoti inene gũkũ Naivasha yugĩte atĩ makĩria ma ciĩko 150 nĩcio ciandĩkithĩtio rĩa ciana gũkorwo ikĩendio, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ namba ĩno yonekanĩte gũkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene mwaka-inĩ ũyũ. Kũringana na riboti ĩno nĩ maugĩte atĩ arĩa maragĩtabania kana thogore ĩno ya wendia wa ciana maragĩkorwo na muoroto wa gũkorwo atĩ magĩciendia gũkorwo cikĩingĩrania na ciĩko cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũtetetie gĩcigo kĩa bunge kĩa Naivasha na Gilgil nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ciana, kuona nĩ mathiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya ciana iria cirĩkagĩrĩrio gũtwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja mũgarũ na watho. Kũringana na riboti inene rĩa Naivasha, kũrĩ na makĩria ma macira 150 marĩa marĩkĩtie kwandĩkithio, namba ĩno ĩkĩoneka kwambatĩra mwaka-inĩ ũyũ. 143 criminal cases that we intend to deal with that are distributed across all our courts, all the way from the High Court to our last court. Our statistics for civil are 43 civil cases where children are involved. And lastly, like I mentioned, we have 5 matters or 5 cases
where their mothers are in custody. Biashara ino iratafanio na muoroto wa kwendia ciana ici niguo kuhura biashara ya kuyendia kimwiri. Niguo guikia gabiro hari macira maya, mucirithania wa igoti ria Naivasha Juliana Ndeng'eri augite ati ni mamurite mweri wa Novemba niguo macira mothe maria maikarite kwa kahinda ka miaka 10 matuike ma gutuithanio. We are very hopeful that for all matters where children are involved, especially children being witnesses, that we are going to hear all the children witnesses during this month, so that we do not have to adjourn come in April. Ukirio uguo, Juliana augite ati cira wa ciana nini na macira ma kuhamwo kimwiri nimo maigite na njira nene. We have, unfortunately, the highest number of cases we have are sexual offences matters. And from our records, the sexual offences cases have been on the rise. Macira maya makiingiha ni undu wa wagi wa ugitiri hari ciana na koguo ciana nyingi ikanyitwo na mahitia na kuohwo. Kuringana na afithaa wa ciana kuma gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha John Chege augite ati cira wa kwagarara ihoto cia ciana ni wateanagirio hau kabere no riu igoti ni rihuthitie mutaratara uyu. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Wabui wa Maina. Nginyagia kaunti-ini ya Meru na ni ati mwandikani kana mwandikani wa kiama kia maga aurigiti kaunti-ini ya Meru Moses Bayenia ni agicakaite kana ni agitariria wagagu wake wigie mihango ya wandikani na ile iragithie na mbere kaunti-ini ino akiuga ati aria matakiri na kana aria matakiri na uhegeru uria wagirire oro ndumwe na aria matakinyanirie ikiro nio makorwo makiheo mieke ya mawira undu uria augite waya kuiga hatika-ini uruti wira wa thirikari ya kaunti ino ya Meru. I'm the branch secretary of Kenya Union of Clinic Officers. We are greatly concerned as health workers because of the transfers that are happening in the department. Yesterday, we were very much surprised after the Director of Public Health was transferred or relinquished from his duties and the position given to someone else who is not even a medic. He has not done anything with concerning the public health. We doesn't understand how he is who have gone to school, who have of education and are licensed to practice as the public health officers. They have been given, he has been given that supervisory role, whereas he doesn't have the knowledge, the skill and the experience to be able to guide people who are professionals. These transfers are not well thought of, discussed as it's supposed to be, and done accordingly to the needs of that position. And that is why you can see someone is being appointed into a position, within 2 days he is removed. We want to tell our county secretaries that kindly, as the head of public service in Meru County, do not water down professionalism. Do not water down the ethics and ethos that are supposed to guide public servants. We also saw a situation where the administration of Meru Level 5 was all of it removed from office just because they had declined to give a tender, that is a briefcase case company, a tender which was worth 13.2 million. And that warranted all of them to be removed from office. Na tugithie na mbere na twarithia boda boda guko ni mwena wa Isili County ya Nairobi ni magicakaite gukorwo makithagathagio ni aigithia aria maugite ni aruriri rwagi a boda boda maugite ati aigithia aya maikorirwo makigunda mwena uyu makana makigura migunda mwena uyu no indi makikoretwo makimahahithia undu uria makihoete thirikari kuingirira na kumathara na ati ona ni makiambĩrĩirie gwĩtũmĩrwo kana gwĩtũmĩrwo andũ maikorwo makimathari wao. Njoroge wa Wanyuke mũmbũi wa mbarĩ ya igi na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mũtige gũtũingata twĩ gwitũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha rĩ nĩ investor maroka wega
Kenyan citizenship ne dual citizenship mathie ginya githweri maumite kwao magoka guku kugura migunda na magetekerio ne thirikari to gatiba ni irakiuga uguo no Kenya ri we don't practice racism matige racism tondu ithuĩ twamakarimbicire tukimonia ngoro njega omoka makinya maratoingata niki ithuĩ nĩ mareciare hakiri tare hĩndĩ ĩyo bana choreni hizo hadi nyinyi. Barabara-inĩ ya General Wairunge junction-inĩ ya Timboroa junction opposite BBS. So guku iciri nĩ gukoretwo na thĩna wa mũcomari agũra nyũmba arenda marakoragwo mbere a boda boda. Rĩu anake marĩkia thukuru wĩra ũrĩa marona mwega kana wa ũrĩa wĩ available nĩ wa kũruta boda boda. No rĩu ũrĩa kĩrĩa kĩrathũkia wĩra ũyũ wa boda boda nĩ ma-investor marĩa maroka iciri maroka makambĩrĩria kũharacia andũ a nduthi marega kwehera immediately mukamba mugatũmĩrwo anake a gĩcomarĩ magoka na tũhiũ magamũthecanga. Watho ũkorwo wĩ ũmwe okorwo nĩ watho wa mũcomarĩ ona watho wa mũkenya ũkorwo ũhanaine tũtetere Ruto ona Esa Kaja ũrĩa ũrarĩkĩtire mahuka ũramaruta ta CBD ũramaiga nja haha tũtirerwo tũkuma tũthiĩ kũ. Rĩu twĩna ciana tiguru twĩ aciari tũteterei tondũ ithuĩ tũigatwo nĩ ithuĩ tũgwĩtetera tũkwambĩrĩria haro kũambĩrĩria ikuũ na tũtirenda ũguo. Na tugakihoka atĩ ona thirikari nene oro ũndũmwe na thirikari ya kaunti nĩ makorwo makĩrora mathĩna ma boda kuma mwena wa iciri. Riboti ĩyo ĩgakihe ningĩ mweke ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini na kwĩrorera na kũrũmanĩrĩra na mohoro ma Mũthingi TV ngĩkwĩra gũkũ tũtigũkũheaga cia mũhuhu kana cia nginyanĩrio ĩndĩ tũgĩkũheaga ndeto thuthurie na itarĩ njambicore njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndagĩcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Murimi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maundu megie na urimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe turithia wĩigi wa ng'ombe wĩigi wa ngũkũ wĩigi wa mbũri na maundu mothe mahana urimi hindi ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga njoroge na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Mũthingi TV withomere wionere na uhige na urimi ririkana gibindi niki murimi muramati. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩyonagira ndutaga wĩra wa kwendia hema mĩgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Mũndũ o wothe nĩ akoragwo na nyota wa kũgĩa na nyũmba no nĩ kĩĩ kĩu o mũndũ akoraga agĩetha
na niguo ngoro yake iganire na nikio thini wa tabarĩra itu ya waki na ugemu tugukorwo tukinyitanira na kambuni emwe nene muno thini wa Afrika irathiro na iria ikuhingagĩria merirĩria maku mothe kuma ũgũri wa mĩgũnda, waki wa nyũmba, kwĩgwatĩra mawabici na maũndũ mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wairimu wa Kimani guhe mũcamo wa maingĩ marĩa tũkugire gũkũ na Vision Capital gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo kĩa gũtherema. Takiri undu tiga ugicenjia kiratu na tugagikira jazi tugakiruga nginya kuri haro-ini citũ niguo tugikie kabiro na maundu uria maragithie na mbere na kwiriungana ni ati ateteri a mbitika cia mubira wa volleyball mbitikaini cia KVF nicio Kenya Volleyball Federation kuri nyarari timu ya KCB makorwo makenyita itemi mbitikaini cia kwambĩrĩria tariki 2 nginyagia tariki 3 mweri turorete thukuru-ini wa Koitalel Samuel University mwena wa county ya Nandi magakorwo magicoka guthaka mbitikaini cia Heroes Community Tournament iria ciharĩrĩirio ni Kenya Volleyball Federation kwambĩrĩria tariki 4 nginyagia tariki 5. Tutigane na icio ciĩgiĩ mubira wa volleyball tukirongoreria ciĩgiĩ mubira kana ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atĩ mbĩtĩka cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ rũciũ maũndũ magakorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ kũrĩa timu ya FC Talanta magakorwo magĩthaka na timu ya Nzoia, nao timu ya Bidco United magakorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Moroni Youths, nao AFC Leopards magakorwo makĩnyitana macati na timu ya Kariobangi Sharks. Kĩrabu kĩa Bandari magakorwo magĩkũgania timu ya Police, nao timu ya Murang'a Seal magakorwo magĩthaka na timu ya City Stars, nao timu ya Kakamega Homeboys magakorwo magĩitana thithino na timu ya Posta Rangers, nao timu ya Tusker magakorwo makĩũrania nũ ũĩkagi na timu ya KCB, nao Sofapaka makimenyane na Shabana FC, nao Gor Mahia nao Shabana nĩo magakorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Gor Mahia. Haya, riboti iyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ciagĩtwĩkĩra gaturumo marĩa tũgĩkorwo tũgĩkomarĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwaiini. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra ona kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku, ngĩgĩkwĩraga atĩ ti kawaida gũgĩkorwo ũgĩthurĩte Mũthingi TV arĩyo TV yaku. Ngatho cia mwanya mũno njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo ti Pastor Bila Elijah Mwangi ndai kuona ugakiuga atĩ ngĩkũgeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Francis Mwangi Gĩtahi wa Kingdom of the Last Glory Churches. Ngatho cia mwanya mũno Betsy Beth Kariese, ngatho cia mwanya mũno ugakiuga atĩ Match Tuned, ngatho cia mwanya mũno Humbled Host, ndai kuona mũndũ ũgwĩtwo ti Macho Amos Mwainaina, ndai kuona Kariuki wa Dua, ngatho cia mwanya mũno DJ Nice, George Goge, John Kinyozi, Master Jeff Blue, oro ũndũ ũmwe na Grace Newton, icio ikĩrũgamĩrĩra nyingĩ wagĩkorwo ũkĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Kariuki wa Duati arĩ mũharĩrĩria makinyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩtigĩra nĩ makĩriũka kaunti ciothe 47 gwĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrakĩriũnga, o ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo ti Felix Njeri, mũndũ ũgwĩtwo ti Sally nĩ mũhũri wakwa wa mbica, nake Bob nĩwe ũkiuma mwena wa graphics. Tũkiuge atĩa ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, ngai wa mohoro arokũgitĩra na arokũmenyerera niĩ arĩa tũgĩthiaga weekend gatagatĩ ka kiumia tũgĩcemanie on the other side, niĩ tũgagĩcemania haha mweri ũkĩte. Ngatho cia mwanya mũno yakwa nĩ Mwangi wa Murugi.